Mwithayo andu a Ngai ndoka ni tondu kwina andu kadhaa makoretwo makindumira video ya Wakarura wa Nyũtũ na ngwiciria andu acio marandumira ni aria makoretwo makirumirira video ngoretwo ngikahau gabere cia gutariria ati guikara thi matuku maingi nikuo kwega gukira gukua ati uingire paradise ni tondu kiugo kia Ngai ni kiroiga atiriri ati mundu ucio mwitigiri Jehova ariheagwo matuku maingi itangerenwa. Nyingi kiugo kia Ngai gikaiga atiriri athikirani aciari anyu niguo maandiko maraiga nigetha Ngai amuongerere matuku ma gutura guku thi na ndiragikorwo ngiuga atiriri korwo Ngai aigaga twike wega nigetha tukue na ihenya tuingire paradise ri niguo tungiciragia ati guku thi ni kuru no guku thi ti kuru hindi iria urumitie maathani ma Ngai na gutura matuku maingi ni kiheo. Ndenda kunyitithania kiuria kia Wakarura wa Nyũtũ tondu arakoretwo ri atiriri ati kiugo kia Ngai ni kiugaga ati kirathimo kia Ngai gitire kieha na gitiuma guthutha ni kieha. Arakoretwo akiaria miario ino aimite mathiko-ini ma Betty Bayo na ni tui wega ati kurari na kieha na thaici kuri ona kieha tondu Betty Bayo ni muiritu munini na ni atiga twana tunini na ni tui wega Betty Bayo arari murathime na kirathimo kia mugambo na kiheo na ona indo na utonga wa guku thi ni arari murathime naguo. Riu Wakarura aroragia atiriri ni tui kirathimo kia Ngai gitikoragwo na kieha no kieha kirakiri kinene hau hathiaga atia Ngai no akurathime acoke akutunyukithie muoyo waku utige ciana hihi ta icio citari na mami wao. Kuringana na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati gutura matuku maingi mundu ni aheagwo matuku maingi ni tondu wa uthingu wake na gwitigira Ngai na gutia maathani. In the book of Proverbs iraiga atiriri murio wakwa ndukanariganirwo ni urutani wakwa na ngoro yaku ni irumagie maathani makwa nigukorwo ni magakuongerera matuku uture miaka mingi na matume ugacire. In the book of Proverbs bado ikaiga atiriri ati mbue ni thumbi ya riri cionekaga ni undu wa muturire wa uthingu. Riu ndenda gucokeria andu aria makoretwo makinjuria atiriri andu aya makuaga mari anini hihi teenager karari kega mundu ta Betty arari mundu mwega ni turonaga ni arainira Ngai yaya nao makuaga mari anini ri makoragwo maremete kana makoragwo magitua thingu na tia thingu nikio takoragwo magiikara matuku maingi guku thi. Aca kuringana na kiugo kia Ngai mundu ucio mwega ona no athi na ihenya muno Ngai angiona hena uru mbere yake. Ngai no one mundu uyu ni mwega mundu uyu ni anyinagira mundu uyu ni anjitigirite no hena uru na uru uyu woka ri ndekuhota kwitiria gutire hindi akanjokerera tondu uru uyu ni ukumutoria na kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai ndagatuhe magerio tutakahota gwitiria. Koguo Ngai angirorwo ni ati this person will never find their way back to me ndamarekereria ati maikare nigetha makure nigetha magie na miaka mingi uguo ni amatharaga uru uyu utari uramakora ona mariega ona mari athingu ona angikorwo mena miaka minini Ngai one ati uru uyu wi mbere yaku ni ukundunyukithia ngoro eno na muririkane kiugo kia Ngai kiraiga ati Ngai ni Ngai wi wiru uguo we ungikorwo wi muthingu we ni utiaga aciari aku ni utiaga maathani ni umanyitite ni umahithite ngoro-ini yaku no Ngai one hena uru mbere yaku ona utari urakura tondu twirwo ati mbue ni riri wa mundu ucio muthingu no we no ukorwo wi mwega no Ngai one hena uru mbere yaku aguthare utari urakorwo ni uru ucio tondu ndarenda ati ukarigia na ngoma. Kiugo kia Ngai kiraiga atiriri Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia na gutire hindi gikamukenia. Isaiah 57 iraiga atiriri andu aria thingu makuaga oro uguo mundu utarari handu ni akuaga oro uguo na gutire mundu wiciragia uhoro ucio ngoro-ini yake. Andu aria etigiri Ngai ni meheragio na gutire mundu umenyaga ati acio athingu meheretio niguo matharwo. Wonaga mundu ucio munini akua mundu ucio arari mwega akua andu maambagia gwiciria maundu mangi kana ni kurogwo kana ni kuneanwo no kiugo kiraiga atiriri ati andu aria etigiri Ngai meheragio na gutire mundu umenyaga ati acio athingu meheretio niguo matharwo matikone uru. Andu aria mathiaga na mithiire miagiriru matonyaga thayo-ini ningi monaga uhuruko makua. Uguo inye muranjuragia andu aya makuaga matarikitie wira wao no marari ega turamonaga ni ega. Kiugo kia Ngai in the book of Isaiah ni kiroiga ati mundu ucio mwega ona atari arakura Ngai one hena uru mbere yake ni amweheragia na Ngai ni amaheaga kihuruko tondu maingira haria uria turaigire maingiraga paradise mathiaga makahuruka nima matiraruta wira kuu matikuinai matikuri mai matikuri ai no ni mahurukite na thayo. Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia na ngikona uru
ona uri mwega atia ona kwiriire matuku maingi guku thi one ati uru ucio ndukahota kuwitiria Ngai ni eheragia mundu. Shalom. Thank you muno Yuna the messenger. Ngai witu arokurathima ni undu wa kiugo kiu watumiriria nakio kiugo kiega ni tondu andu ni meciragia kana andu ni marigagwo kana Ngai witu maundu mamwe magiuka muturire-ini witu kana Ngai ni akoragwo akimacuthiriria ruo rugiuka thiini wa muturire-ini witu Ngai ni akoragwo akirora na kiugo kia Ngai ni kiiga ati uria watwira ati andu ariega kana andu aria thingu Ngai ni amatharaga na kwaga gukoro undu uyu wa Betubai urokire ni Ngai uramutharire ni undu wa maundu maria mangigoka thutha-ini thiini wa muturire wake akona ni akaga muoyo ni undu wa maundu maria makora kana mukora thutha-ini arona tu amweherie. Reke tutige gutetia Ngai, reke tutige kuria Ngai kirathimo kia Ngai gitiongagirira maithori. Ngai witu ni ukoragwo akimenya uria ngoro citu ihana nio ati ngoro yakwa no igerie kana no ihote kunyitia maundu maya no ihote gutobora magerio maya. Ngai witu niwe uwi, Ngai witu niwe utui ngoro citu, Ngai witu niwe uwi uhotho wa ngoro citu na kwoguo reke tutige kuria Ngai, reke twitikire o uria Ngai aratuire ni tondu ona ni sofa ni tondu ona undu ucio wake kana murimu ucio wake urokire very quick. Tutiramenya niki Ngai witu arenda gutuonia no Ngai ni atwaririe na atwira andu ariega Ngai ni ameheragia nigetha matikanae kuona uru. Koguo Ngai witu arokurathima neema ni kiugo kiu atwira na kiugo kiu watu encourage nakio. Cerera Yuna kuria TikTok kuu ni ukumukora ni aheanaga kiugo kiega kia Ngai. Murathimwo.